Gĩkĩ nĩ kĩganda gĩa gũthĩa mũtu kĩa Inet kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 macini itikoretwo ikĩruruma, na hau kabere ngunia 300 cia mũtu igĩthĩĩrwo gũkũ. Mahindi yenye iko ni chache mno, na pia wakulima wanaendelea kuongeza bei. Kama jana kuna mkulima aliniitia gunia 200 kwa 3600. Leo asubuhi vile nilienda huko akasema anataka 4000. Sasa kwa hiyo bei ya 4000 utaona unga itakuja shilingi 160, na hiyo bei iko juu sana. Mũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ aroiga atĩ andũ 100 nĩo mateire mawĩra mao, na rĩu bengi nĩ ciambĩrĩirie kũmoima thutha cikĩenda ngombo iria ciaheanire harĩ kũrũgamia kĩganda gĩkĩ na gũtwarithia na mbere mĩhang'o yakĩo. No ũndũ ũrĩa ũngĩhahũra mũkenya wa kawaida nĩ ũrĩa athii a mũtu marahithũria makiuga atĩ matingĩhoka mbembe iria maramũkĩra kuma kũrĩ rũhonge rwa bodi ya irio nyũmũ, makiuga atĩ nyingĩ nĩ thũku, ũndũ citagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ Akenya, magĩthaitha arĩmi marute makiri ma ngunia iria kũrĩa kwĩrwo mahithĩte makũmbĩ-inĩ mao. Mahindi yenye iko huko inakaa sana kwa silo, sasa ina change color. Vile tulimaliza hii wiki 2 iliyopita, mahindi yenye tulipata huko lazima tuchanganye na mahindi ya wakulima, kwa sababu hiyo kala itakuwa yellow maize ukishaga ikiwa hivyo, so lazima ublend na ile mahindi ingine. Makinya manini kuma kũrĩ kĩganda gĩkĩ nĩ gĩthĩi kĩa ugali leo. Wagi wa mbembe noguo cũngĩrĩirie kĩhingwo, na rĩrĩ no ithabu rĩnini tu rĩa thĩna ũrĩa ũkũndoreire mũkenya. Ũrathi wa minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri watĩ thogora wa mũtu nĩ ũkwambatĩra nĩ wambĩrĩirie kũhinga kahinda-inĩ gaka ũgĩkinyĩria ciringi 130 harĩ o bagiti ya kiro 2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.